Gũteanĩrio gwa gĩthurano kĩu kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ kuo rĩu gwakĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka ateti kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Gavana Joseph Ndathi akĩhĩta kwaga kũnyita itemi ithurano-inĩ icio kũngĩkinyanĩra maabitha arĩa mararũgamĩrĩra ithurano icio matigũcenjio. Gavana Ndathi akauga maabitha acio nĩ athiriti a hakuhĩ a ang'etheri ake. Angĩkorwo timu ĩyo nĩ ĩgacoka Kirinyaga mũthenya ũrĩa gĩgacokerwo no magakorwo kuo 100%, ithuĩ tũtiga participate gĩthurano-inĩ kĩu tondũ gũtirĩ bata wa gũthiĩ gũ participate gĩthurano ũramenya no gĩkũrete mbara. Na amwe arĩa gavana Joseph Ndathi acukĩire kũthoga maumĩrĩra macio nĩ magithĩtie kĩene mĩario yake. Arĩa gavana Ndathi acukĩire nĩ hamwe na mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũmbunge kaunti-inĩ ĩno wa Ngũingĩrĩci na andũ a nyũmba yake. Na Dr. Alvance agĩũka na akiuga onake agĩkĩrĩra ũndũ ũcio akĩwongerera akiuga atĩ nĩ amerire mathiĩ Embu na kwa mateanathi nĩ mabutwa. Kwoguo kuga nĩ niĩ ndĩra control kĩthurano gũtirĩ bandũ ndĩngĩbota gũ control kĩthurano. Gĩthurano kĩu kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kĩragũmĩirwo nĩ hamwe na mangĩ ũnyihu wa maratathi ma ũikia wa kura mĩhang'o ĩrĩa ĩrarũgamirio thutha wa ngahĩha ceceni-inĩ itiganĩte. Gavana Ndathi rĩu akĩhĩta gũtindĩkĩrĩria arũmĩrĩri ake gwĩthemana na ithurano icio kiumia gĩũkĩte angĩkorwo maabitha acio matigũthamio. Ona ndiũĩ mawĩra acio magaĩirwo kũ, ona ndiũĩ andũ mabetwe polling stations atĩa. Kwoguo maũndũ acio mũndũ aruga nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya bandũ agatuĩka nĩ ta kĩrĩa gĩkĩretagwo gĩkuũ kĩa nũgũ mĩtĩ ĩyo ndegatendera. Angĩkorwo maũndũ aya maratũmire mathĩna monekanĩira matigũcenjio, gũtirĩ bata wa gũte mbeca cia Jubilee na gũtirĩ bata wa gũte mbeca cia Ndathi na gũtirĩ bata wa gũtera andũ magwa kũroka kĩroko gũte mathaa mao gũthiĩ gũthura gĩthurano-inĩ already gĩtena haki. Na ithurano ici cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee cirarĩirio mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Maitho mothe rĩu marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuona makinya marĩa gĩkuoya kũrigĩrĩria mathĩna marĩa maragũmĩire wamũrani ũcio. O rĩrĩ ateti arĩa mararũgama marĩ na kanya ga kuongerera kura ĩmwe kana igĩrĩ mwerekera-inĩ wa wamũrani ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.